Mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩrio President William Ruto aheanire mwerekera wa kweheria mũkana ũrĩa wagathĩkĩtwo mwaka-inĩ wa 2018 wa kũgiria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya thirikari. Kũrũmĩrĩra mwerekera ũyũ kũheanwo, kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ gĩgĩthiĩ igoti-inĩ gũtetia mwerekera ũyũ, makiuga gũtiagĩire na ihinda rĩa mũingĩ kũheana mawoni mao. Rĩu igoti rĩa maũndũ ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie nĩrĩrũgamĩtie watho ũyũ wa President William Ruto wa kweheria mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya thirikari. Oho igoti nĩrĩathĩte thirikari gũtiga kũheana marũa ma gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ. Kĩama kĩa mawakiri kĩrauga gwĩtĩkĩria mĩtĩ ĩtemwo nĩ kũhũrana na ũmenyereri wa rĩera, o ũndũ ũmwe na mawega marĩa mĩtĩ ĩrehaga harĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 14 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, Getwa Karo, Kĩnyugo, Mwaura.